no ne gwada de mwera Kirinyaga ayothe naguo ayothe ni aitu ni inywe muga gutwera mundu uria murenda atoiguithania. Leo yari ndumbiriri ya President Uhuru Kenyatta hinde icera riake kaunti-ini no ya Kirinyaga. President Kenyatta agithemana na kunyita mbaru mundu o wothe gituru-ini kia ugavana kaunti-ini no. Na ona gutuika hitaitano ya ugavana ikoretwo ikirikana gatagati ka Anne Waiguru na Martha Karua angi mari hitaitano-ini mari ihenyaini ria kuha aikia a kura kaunti-ini no ya Kirinyaga. Na tondu ni kurahena henio gukahena henio gukera gwati Kirinyaga niyo kaunti ya mbere ikathura atumia ri na inyuĩ mũrĩ atongoria a Kirinyaga Central ũmũthĩ nyoniai na njara atĩ Kirinyaga gũtirĩ mũtumia angĩthurwo. Ahorani atano nĩo marĩ hitaitano-inĩ ya ugavana kaunti-inĩ ĩno. Anne Mubii Waiguru wa kĩama kĩa Jubilee, Martha Karua wa kĩama kĩa Na Kenya, Macharia Karani wa Maendeleo Chapchap na Gavana Joseph Ndathina Mũrĩithi Kagai arĩa merũgamĩte ta ahorani kĩũmbe. Kĩrĩa tũna thĩna nakĩo nĩ atumia acio a mũhĩrĩga ũcio. Acio ni mo turarega te atumia mothe turarega ni acio eri nitwanyitanira uguo. Aria merugamitie kiumbe riu magititirithia ndumiriri iyo ya President Kenyatta hindi ya campaign ciao. Arari guku Uhuru Kenyatta na niwe turarugamite nake arugire mundu uria mukumuthurira niwe kuruta ira nake mutikire muteguri wago kuko ndene ugate muthurira mundu wa kiama fulani tondu tikiama kiruta wira teguo tikiama kiruta wira ndite mundu aruta wira muthure mundu una network network. Na muingi wa Kirinyaga uri na mario karona hindi ya gutwithania utongoria wao tariki 8 wa kanana kana mweri ukite. Ni ngathura andu a Jubilee, ni ngathura andu a NASA, ni ngathura nginya independent. Na ni no ndorire maundu horo na president tondu ni wekite maundu ma kungenia ucio no wingi cokia giti. Rais niwe to niwe ndirona angihota gututeithia. No haha ngidamarora twina guku ndirarigo ni uriku. Na ni ngarora uigiririki na zoka ndone mutongoria uria ungihota guteithia andu. Arithi wa mweri umwe mbere ya giathi gia tariki 8 wa kanana. Arithi wa mweri umwe mbere ya giathi gia tariki 8 wa kanana na aikia akura matanyihire 349 kaunti-ini no ya Kirinyaga nio magatwithania utongoria wa miaka 5 yukite. Ateti wa ciama wakiririe kaunti ino ateti othe megiritanĩtie na President Uhuru Kenyatta rĩnjĩra ĩmwe ya kuha aikia akura kaunti-inĩ ino. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa na Macharia wa Gachuru.